Maigaga guoya na thutha, nĩ makoragwo naguo no matiũigaga mbere. We wagaga kwambĩrĩria, ndũgathekererwo nĩ guoya. We wagaga kwambĩrĩria tondũ nĩ wathomire wĩna masters in what, ndũngĩkera nyeni ndũgathekererwo, si ndio? Wagaga kwambĩrĩria tondũ nĩ ũrona ta ũtakinyanĩire, atĩ mamu wanyu wĩ mwana wa ndigwa na wĩna mĩaka 50, atĩ anga kĩ nĩ gwathire na kũ. My friend, ũkĩra wambĩrĩrie, irathimo ciĩ moko-inĩ maku, na mũndũ ũrĩa ũmũheani nĩ Ngai na aheaga mũndũ wothe, twĩ ciana ciake. Koguo ũkĩra na wĩĩtĩkie na woherage andũ mehia, ũtigage gũtindaga ũgĩkua mehia, si ndio? Na thĩinĩ wa studio twĩna Bazenga na nĩ mheshimiwa wa kũrĩa Embakasi, na haha nĩgetha gũthiĩ na mbere na gũtũthathaũrĩra maũndũ megiĩ ũtongoria na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti itũ. Tũkĩrĩkĩrĩria na kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga wa mũndũ gwĩtwo mheshimiwa ũrĩa ũrahagũrirwo kũrĩa Kĩrĩnyaga na etereire Senate ĩkorwo ĩgĩikara thĩ ĩtue itua rĩa mũico. Ngũrĩtie kĩũria kĩmwe mũndũ gwĩtwo Bazenga, atĩrĩrĩ, kaĩ ũteti arĩ kĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga mũke mũtũkuithie mũtũkuithie emotions, twandĩke, tũingĩre WhatsApp group, twambie kũrumana, mũtũige handũ kidogo kidogo, ũkahika kũrĩa ũraugaga tũrumane? Kaĩ gũthiaga atĩ ndionire wa igũrũ makĩmachi na deputy president ihinda rĩngĩ? Ndwagĩrĩire kũmakio nĩ maũndũ macio thĩinĩ wa politics, tondũ ngwĩciria thesis ya politics yugaga there is no permanent political enmity. Koguo rĩ, ndĩ ndĩronire mũndũ wĩtagwo Kiti wa Rũgũrũ e mũrango-inĩ kwa Raila harĩa Capitol Hill, etwarĩte na magũrũ, atarĩ mumagarie nĩ mũndũ. Koguo rĩ, no magũrũ marĩa wa igũrũ athiĩte namo kwa Ruto. Koguo rĩ, ciĩtagwo switching of camps. Na rĩu kĩrĩa gĩtũmaga switching of camps mbere nene nĩ gĩtagwo political interest, to mũndũ kĩrĩa akoragwo agĩkinyĩra hau hau akoragwo agĩtindĩka kĩngĩaga no about turn, agerie gũcaria mwe kana aheo kĩndũ gĩtagwo aheo kĩndũ kĩna thamana ya igũrũ mwena ũrĩa ũngĩ. Aracerio kĩndũ aracerio kĩegega. One rĩu haha ona nĩ wana ngorogona. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata haha nĩ gũkĩra rĩu, no ngĩrora ũguo nĩguo kũhana, na nĩkĩo ũrona atĩ ta rĩu ihinda rĩrĩ rĩ weheria arũme, tondũ arũme ndirĩ ndona wĩtwarĩte na magũrũ, no twĩna atumia acio metwarĩte na magũrũ. He mũtumia wa Isiolo, he mũtumia wa kũrĩa wĩtagwo Kolel wa Kolel wa Laikipia. Arũme matiĩtwaraga nĩ kuga no, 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 maugaga. Harĩ na mũndũ ũgĩtwo Kate. Acio othe nĩ andũ itarĩ ndeciria atĩ no No ndĩmone mathiĩ. metwarĩte na magũrũ, na rĩu ngamona na magũrũ, ngakiuga atĩ mũndũ ũrũme nĩ omagĩrĩria ona ngoro hihi nĩ areciria nĩ egũkĩra, ndangĩenda kuonekana maitho, no aya nĩ gwĩtwara mũthenya barigici. Mũtumia akũrũgaga rĩndiũ rĩ rĩ gatagatĩ. Mũng'ang'a koguo na njĩra nguhĩ rĩ, ngenda kuga na kana kũrĩkĩrĩria wangeci njuge Warĩrie Wanjikũ ũhoro wĩgiĩ ũteti. Atĩ in politics nĩ mũno mũno andũ aingĩ matwaragwo nĩ kĩndũ gĩtagwo political interest, na angĩkorwo kĩrĩa gũcaragia harĩ ng'ania gĩtironeka na akorwo nĩ ekwĩrĩrwo kĩndũ kĩu mwena ũcio ũngĩ, no gũkũnja mbũri na rũa na gũkĩra, na tondũ ndarĩ na commitment nene auma nacio kũu, tondũ ndekĩrĩndwo aracĩtie kuo atĩ kũbatara gũthiĩ gũcirĩrwo, no kũhinga kabairũ kau na kũhingũra kangĩ. Na njuge thĩinĩ wa Kenya ũteti nĩ ũkoragwo wĩ baribani, na ti Kenya theri, tondũ switching of camp ta rĩu weterere 2001 Wangeci mũico wayo ũgĩthira tũtanahutie Januari, andũ nĩguo ũkamenya meku, tondũ andũ nĩ magakĩra gũkĩra gũkĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkamaka. Atĩrĩ, Gũtirĩ mũndũ ũkamaka gwake gũgĩkwo by election ya mĩeri 6. Ũguo nĩ ndagakorwo akĩmaka, no ithaa rĩrĩ andũ megũkirĩrĩria mahũrwo mĩcumarĩ, mũndũ akirĩki no akĩmenyaga atĩ Wanjikũ wakwa e mwena ũrĩa na mwana ũyũ ndĩ njikarĩte gũkũ tu. Nĩ ũratũgarũra tondũ wauga atĩrĩrĩ, mũndũ athiaga kũndũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũraneo. This is it. Na nĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtagwo mũteti rĩ, nĩoĩ ground yake ĩroiga atĩa. Koguo ũrĩa wĩ ground ĩroiga otherwise, tiga ũrĩa areka rĩ, na tiga ũrĩa areka rĩ. Ground nayo rĩ, karĩ ũndũ ũmwe ngũragia, ground nayo rĩ, na nĩ ndĩrenda ũtũtware, tiga Nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ. Nĩ ũrambia gũtũtetia Nĩ nawe tũthiĩ. tondũ wa rĩrĩ, ground rĩ ĩgarũragwo nĩ ũyũ, na angĩkorwo watwĩra gũtirĩ kũndũ kũracĩtio mbarathi ĩ, ona ũyũ mũteti ũyũ ground ĩno arĩ rĩ, ĩngĩgĩthama ĩcoke kũrĩa yaumire. Reke ngwĩre Wangeci, ũndũ ũrĩa mũritũ mũno nĩ gũthambia ground, tondũ ground ĩroraga master, na thaa ici master no master nĩ Uhuru Kenyatta, master nĩ Raila Odinga, master nĩ mũndũ wĩtagwo Ruto, master nĩ mũndũ wĩtagwo Kalonzo Musyoka, na kwĩna master ũngĩ ũrakorwo ti very popular wĩtagwo Musalia Mudavadi. Andũ acio othe rĩ, nĩ makuaga region makamĩkĩra mogo. Ta rĩu atĩ ũkĩenda kura cia Eastern, Waga wathama mũrango wa Karoco rĩ, kura ndũrĩ nacio, no wakina Ngiru wone only 10%, no Karoco kũrĩa gũthiĩ nĩ egũthiĩ na nai na 90. Koguo ground no ĩthame, no ũthame na ũthame wĩ wiki. Nĩ mũteti ũthamanagia na ground kana nĩ ground ĩthambanagia na Na njĩra nguhĩ, nĩ mũteti wagĩrĩire gũthama ground ĩgĩthama. Tondũ we nĩwe mũnini, ground nĩ nyingĩ kũmũki. No aragĩthamio nĩkĩ angĩkorwo ground ĩrĩ kũrĩa atarĩ? Naguo ndĩrakwĩra mathabu ma ũmũthĩ wa ngecirĩ Timo ma rũciũ. Mũteti rĩ, thaa ici nĩ mũteti ũrathama, na arathama nĩ ũndũ wa political interest. Ta reke ngũrie Na atĩrĩrĩ. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, come 2001 kũu athiĩte na areciria gũthamĩra rĩ, nĩ ũkona andũ magĩcoka magĩka nyamũ ciĩtagwo backtrack. No magathiĩ backtrack kũringana na interest ciao onao. Na magithi interest number one, number two, what the ground says dictates. Reke Tondũ ngũrie. Mũtĩ wa mbere, reke ngũre wa ngeci, no ũikare kũu ũgakorwo ũrĩ, no nakuo nĩ kũrĩ mũndũ mpicani waku. Ĩyo ti betrayal? Reke twarĩrĩrie. He mũpicani waku watigirwo ground na nĩ aikarĩte ground kũrĩa andũ mendaga. Hau nĩ wonaga mũndũ akĩbagio ta rũĩ rũcinĩ, tondũ andũ makoragwo manogetio nĩwe kũu wathire, tondũ wathire wĩ wiki, ti andũ wathire na Nao. ti andũ wathire nao. Nĩguo. No mũndũ ũrĩa mũgĩ rĩ, nĩ akinyaga ihinda akerira tene. Agacokoroka. No Agacokoroka. Koguo no inyuĩ mũtiũranagia wananchi makĩonera mabanga, makĩtemana, magĩtunyanangana, makĩrumanaga? Inyuĩ nĩ mũrumanaga mwacemania? Ta rĩu we thũ yaku, kana mũndũ ũrĩa ti thũ yaku personally, mũndũ ũrĩa mũteng'eranagia gĩsiasa rĩ, mũngĩcemania nĩ mũrakananagĩra? Tũgũranagĩra kinya ranji. Ma? Of course, tondũ ndĩ mũndũ ndĩ mũthuri Mũgatheka. ũmwe wĩtagwo wa ngoro. Tũcemanagia handũ hetagwo Dofkit, tũkarĩa ranji na tũgacira maitũ na tũgacoka tũgatigana. Ala. Yes, no mũndũ ũrĩa wĩtagwo Wanjikũ rĩ, akorwo ĩgĩtumĩro tondũ nĩwe grassroots, nĩwe nyeki. Koguo ndegwa cionana rĩ, we nĩwe ũkoragwo akĩumia. Yes. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, mheshimiwa, we no ũthure President Raila Amolo Odinga ta president? Nĩ Ena ena qualities cia Na harĩ kĩndũ gũtongoria? Kĩmwe ingĩkwĩra, Wangeci, o mũteti, o mũteti arũgamaga gĩtĩ nĩ ũndũ wa ambition ciake we mwenye. Gũtirĩ mũndũ ũgĩragwo kwamũka agokĩrio akerwo ũthiĩ ũkarũgame gĩtĩ. Nĩwe we wĩiguaga, akaigua nĩ ngwenda gĩtĩ, akaumagara agathiĩ kũrĩa Kũrĩa kũrĩ kwenda, andũ. Koguo in this particular case, angĩkorwo mũndũ nĩ ara comply na indo iria irabatara cia qualification enacio, ndũngiuga mũndũ ũcio ti njambo. Kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ ũthimaga andũ acio othe kabirũ, ũkehoria atĩrĩrĩ, haha rĩ, Ngauma weakness nakĩ? Weakness ĩyo nĩ kĩ? Weakness ĩyo nĩ kĩ? Weakness ĩyo nayo nĩ kĩ? Haha no ũngĩtũkinyia kũrĩa tũrenda gũthiĩ? Wamahe max, ũrĩa wĩna percentage nĩ ũkauga atĩrĩ, niĩ kura yakwa ĩgũikara oko o gũkũ ndĩ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Bazenga, mheshimiwa agĩthiĩ na mbere na gũtũthathaũrĩra maũndũ ũrĩa maikaire thĩinĩ wa ngathĩti citũ, twambe tũhiũke kũrĩa Naikuru na nĩgetha Bazenga akunde maĩ. Na nĩgetha ngwĩre atĩ kũrĩ na mũrwaru ũngĩ ũmwe aronekanire kũrĩa mwena wa kaunti ya Naikuru, na thirikari no ĩgĩthiĩ na mbere na kũhe aikari irio, na athambĩri mwena wa Baruk nĩ marakorwo na magĩethana na mĩĩrĩ ya andũ erĩ marakururirio nĩ rũĩ rwa Mĩrĩrĩ Shua. Tũkĩnyitanĩra na Wang'ombe. Wang'ombe, good morning, kũhana atĩa Naikuru? Good morning, Wangeci wa Kariuki. Naikuru nĩ kwega, gũtirĩ na ũru, ona okorwo toguo akorwo ũgĩtemera mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrekererio mũthenya wa ira nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mutahi Kagwe, kũrĩ na mũrwaru ũngĩ ũmwe wa COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkiuga atĩ ti ihinda rĩa gũkorwo tũkĩingĩrana na njĩra tũtekwĩhũga na tũtegwĩthema makĩria, amu namba ĩno na andũ no maronekana no marathiĩ na mbere na kũgwata mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Na rĩu na mũrwaru wa ira agĩkinyĩria andũ anana arĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ cia Naikuru. Na nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩrũmania na hinya tũkĩeterera nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndeto makĩria ciĩgemaine na mũndũ ũyũ, nĩ mũndũ ũrĩkũ, nĩ wa kuma kũ, kana hihi akoretwo akĩruta wĩra ũrĩkũ, na andũ arĩa angĩkorwo akuruhanĩte nao nĩa, na maũndũ na mũtũrĩre wa andũ acio ũhana atĩa. Nĩ tũgũkorwo tũkĩwethana na riboti ĩyo kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru kũhĩtũkĩra minista wa ũgima wa mwĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Gĩchũkĩ Kariũki, nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia makĩria ndeto ĩrĩa ĩikaire, na hihi thirikari ĩrathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ harĩ kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Ũndũ wa bata kũmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV na makĩria mũno mũikari wa kaunti ya Naikuru nĩ atĩ ona thengia ya mĩhang'o kuonekana ta ĩcokereirio ta mũtugo na andũ gũthiĩ na mbere na mawĩra mao ma oro mũthenya, Harĩ bata gũthiĩ na mbere na gũthingatithia mĩtaratara ya thirikari ĩrĩa ĩigĩte, harĩ bata gũthiĩ na mbere na gwĩthamba moko, harĩ bata gũthiĩ na mbere na kũiraihanĩrĩria na ndeto yothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩrwo nĩ thirikari. Tũthiĩ na mbere na gũthingatithia kuona ndeto ĩno kana kĩng'ũki gĩkĩ gĩtirĩ kĩrehera, kĩrĩ o hamwe na ithuĩ na kĩrĩ matũũra-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na kwĩhũga makĩria ona mbere ya ũrĩa tũrakoretwo tũkĩhũga hau gabere. Macio magĩthiaga na mbere kũrũmĩrĩra marũrũ ma kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 marĩa mathirĩte na mbere na gũkomera mũingĩ wa matũũra matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri. Kũrĩ na andũ arĩa mahatĩrĩrĩkĩte kĩmũtũrĩre na kwĩna andũ arĩa matarona nginya gĩa kũrĩa kana matarĩ na gĩa kũrĩa oro mũthenya. Na thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ ĩkoretwo ĩgĩtambũrũkia ũteithio wa irio kũrĩ bamĩrĩ ici kũhĩtũkĩra kamĩtĩ cia kana kũhĩtũkĩra kamĩtĩ cia ward iria ikoragwo igĩtongorio nĩ MCA, kana igũtongorio nĩ andũ megwĩtwo MCA thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ ici. Na ward ya mbere ĩrĩa yakoretwo ĩkĩamũkĩra ici yarĩ ward ya Menengai East, nĩ macokire magĩtambũrũka na gũkũ mwena wa Morindat Girigiri, mwena wa Girigiri, magĩcoka makĩhe andũ a Kamara oro ũndũ ũmwe na Soin. Na mũthenya wa ira nĩ marakoretwo magĩtambũrũka mwena wa Arare, kũrĩa nĩ marakorirwo makĩheana irio, na kwĩna andũ arĩa marakoretwo marĩkĩtie gũgĩthuthurio nĩ kamĩtĩ icio makamenya kana andũ aya nĩo marabatarania. Na ũgĩthiĩ kũheo ũrathiĩ hena namba ĩrĩa ũragĩkorwo ũkĩonania atĩ nĩ ũmwe wa arĩa magĩkoritwo magĩkĩrwo nĩ mũkonde nĩ thirikari kana nĩ kamĩtĩ ĩno atĩ nĩ marakorwo magĩbatara ũteithio. Nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na gũtambũrũkio, nĩ mũbango ũrathiĩ na mbere na gũtambũrũkio. Ririkana nĩ kĩgĩna gĩakoretwo gĩkĩigĩrwo o makĩria ma ciringi mirioni 250 harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo magĩteithĩrĩria mũingĩ wa kaunti ya Nakuru harĩ gwĩtiria marũrũ maya ma kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ũndũ ũrĩa thirikari ya Nakuru ĩthiĩte na gũtambũrũkia na kuga atĩ ona arimũ wa mathukuru ma andũ kĩũmbe na arĩa matagĩkoretwo makĩamũkĩra marĩhi kumana na mathukuru magĩkorwo makĩhingĩtwo, kuona rĩu mathukuru nĩ mahingie, andũ aya mathukuru kĩũmbe matirĩ na kĩndũ marakorwo makĩona kuma kĩrĩa kĩo kiumana na marĩhi ma aciari kana ma ciana harĩ mathomo, na arimũ magakorwo makĩaga marĩhi. Na thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩkiuga ĩrĩ na mũbango ĩrakorwo ĩgĩtambũrũkia na ĩgũkorwo ĩkĩnyitanĩra na ene mathukuru ma ũndũ ũmwe na arimũ aya nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩmenya andũ arĩa marabatarania makĩria. No nao tondũ no aikari a Nakuru no makoretwo magĩcangĩra haraya harĩ gũtherema gwa gĩthomo kana rũhonge rwa mathomo thĩinĩ wa kaunti ĩno, nĩ gũkorwo magĩtangĩkĩrwo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ onao matinakorwo magĩtiganĩrio na thutha. Mangĩ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru nĩ atĩ mwena ũyũ wa kũndũ gũgwĩtwo Mbarũkũ, gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Girigiri no kaunti ĩno ya Nakuru, kũrĩ na andũ erĩ merĩga gũthererio nĩ rũĩ rwa Mũrĩrĩcua mwena ũrĩa wa Mbarũkũ, na nĩ thikũ 3 ihĩtũkĩte makorirwo magĩthererio mũthĩ wa kiumia. Na kuma hingo mũingĩ wa matũũra macio ũkoretwo ũkĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethana na mĩĩrĩ ya andũ aya erĩ, matikoretwo mena na ũhoti wa gũkorwo makĩmona. Nĩ makoretwo magĩcaka na makĩũria thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa gũtangĩkĩra mĩtino makorwo makĩmateithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo kana kũmateithĩrĩria gũkorwo magĩethana na mĩĩrĩ ya andũ aya erĩ nĩguo makorwo hihi ona makĩmahurũkia. Mĩĩrĩ ĩyo kuma mũthenya wa kiumia yarĩkia gũthererio ndĩigana kuonekana. Andũ acio nĩ marakorwo makĩũria thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rũu rwa gũtangĩkĩra mĩtino gũkorwo rũgĩka mĩtũkĩ na gũtũma athambĩri, na ngamenyithio atĩ ndagĩka-inĩ ingĩ ta ithaa rĩmwe rĩhĩtũku nĩ makorwo magĩkinya rũĩ-inĩ rũu, na mĩhang'o ya gwethana mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ĩyo nĩ ĩmwe wa riboti ĩrĩa tũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo kuma kaunti ya Nakuru nĩguo tũkĩmenye hihi kana nĩmegũkorwo kana mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ na maciaro na andũ makorwo andũ erĩ makorwo makĩonekana. Mamwe wa mangĩ marĩa marathiĩ na mbere kana tũtanyĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru nĩ atĩ kũrĩ na andũ metagwo ahũri a mbica, na mũrori wa Kameme TV nĩ ũgwĩtĩkĩrania nani kwanyu gĩcagi-inĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo mũndũ wa mbica, na ũrĩa wokaga kaingĩ mũno na mũithikiri gũka kũmũhũra mbica thutha wa ihinda rĩtigani, thutha wa kahinda karaya, na mbica icio igacoka igaikara oro ihinda itarĩ iroka. Andũ acio nĩ makoretwo kuo na mawĩra macio nĩ makoretwo mahatĩrĩrĩkĩte mũno kumana na ũgarũrũku wa na mĩkĩre wa maũndũ, kĩndũ gĩtagwo nĩ ũndũ wa tekinoronjĩ ĩno ĩgĩũkĩte, ũgakora andũ nĩ marakorwo makĩhũra mbica mũno na thimũ kana kũrĩ ona kamera cia kĩrĩu na irahũra mbica cia naihenya. Ona thengia ũguo no magĩkoretwo marĩ wĩra-inĩ, no kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩakorirwo gĩkiuma gĩgĩtuthũka thĩinĩ wa bũrũri, oro ũndũ ũmwe na mĩhang'o ya gũkorwo ya thirikari cia kaunti gũkorwo ĩgĩtambũrũkia mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ ndũrakĩmanĩrĩra handũ hamwe. Ahũri a mbica thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru makorirwo makĩeherio kĩharo-inĩ kĩao kĩrĩa mamenyerete mũno kana makoretwo makĩhũrĩra mbica mũno, kĩharo gĩũkaine kĩa Lions Garden thĩinĩ wa taũni ya Nakuru. Na thutha wa kũrutũrũrwo kĩharo-inĩ kĩu, na nĩ riboti tũkoretwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe mĩhang'o ĩgĩthiĩ na mbere, matigana gũkorwo makĩona handũ hangĩ ha gũthiĩ kũhũrĩra mbica, ona matigana kana wĩra wao no wakorirwo ũkĩhotoma na njĩra ndaya, kuona atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũgwĩcũrania kana nĩ mbica ũgũthiĩ kũhũrwo kana nĩ mũtu ũgũthiĩ kũgũra. Rĩu kumana na ndeto ĩyo wĩra wao ũgakorwo hatĩrĩrĩkĩte na njĩra nene, na nĩ makoretwo magĩkaĩra thirikari ya kaunti ya Nakuru gũkorwo ĩkĩmaririkana onao gũkorwo hihi magĩthukĩrwo kĩndũ gĩa kũmatirĩrĩra marũrũ maya. Thirikari ĩrĩ na wĩra mũritũ ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩkĩo nayo ĩkoretwo ĩkĩũria ona andũ a wendi mwega arĩa marĩ na ũhoti makorwo magĩtacũkia kana makĩnyitanĩra nao harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩteithĩrĩria andũ arĩa mahatĩrĩrĩkĩte kĩmũtũrĩre. Nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nao, tũkorwo tũkĩmenya wĩra wao ũrĩa ũhana na rĩtana rĩao rĩao rĩrĩ rĩao kũrĩ thirikari nĩ rĩrĩkũ, na kana hihi nĩ makoretwo makĩgeria kwaranĩria na thirikari kana gũkinyĩra ũtongoria wa kaunti ya Naikuru ũtongoretio nĩ MCA wao, tũmenye kana hihi nĩ makoretwo marĩ makinya kana makoretwo magĩtambũrũkia makinya magoko makĩethana nao nĩguo gũkorwo makĩhoya ũteithio. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao ithaa-inĩ rĩngĩ. No mbere ya ngũcokeirie mwaro mũndũ ũgwĩtwo Wangeci wa Kariũki nĩ atĩ kũrĩ na thoko ĩmwe ya kaunti ĩno ya Naikuru, na nĩ thoko ĩrĩa ngũrũ mũno thĩinĩ wa taũni ĩno Naikuru, yũĩkaine mũno ta Top Market. Thoko ĩyo nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthondekwo werũ kana ĩkorwo ĩgĩakwo werũ kũringana na riboti ĩrĩa tũrĩkĩtie kwamũkĩra kuma kũrĩ minister wa ũrĩa ũkuruhanĩtie na maũndũ megimaine na thoko na iganda thĩinĩ wa taũni thĩinĩ wa thirikari ya Naikuru, nĩ atĩ thoko ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩakwo werũ. Thoko ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte andũ makira o 500, endia 500, na nĩ merĩgĩrĩire thoko nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo mabati merũ, nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo shade njerũ, na ũndũ ũmwe nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo ithĩnjĩro rĩa ngũkũ na rĩa thamaki, nĩ gũtigĩrĩra atĩ imwe wa indo iria marakorwo makĩendia to nginya mũndũ akorwo agĩthiĩ matuka-inĩ maya manene ma wonjoria, ĩndĩ kuona yo ĩrĩ thĩinĩ wa taũni ya Naikuru kana thĩinĩ wa taũni gatagatĩ, nĩ akorwo ĩna ũhoti wa kwendia indo ici na njĩra yagĩrĩire, nĩ yakorwo ĩkĩgacĩra makĩria na ũkorwo ĩgĩthondekwo nginya thĩ. No makauga atĩ matigũkorwo magĩthamia endia aya, ĩndĩ ndeto ĩno yothe ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo marĩ o thĩinĩ magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao. Nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo matukũ-inĩ mokĩte nĩguo kuona maũndũ ma ũrĩa maũndũ ma marathiĩ na mbere. Nĩ ũkũririkana mwĩrori wa Kameme TV kwarĩ ona rĩranĩro ta rĩu mwena ũrĩa ũngĩ wa thoko ya Njoro, na ndiũĩ kana maũndũ macio nĩ maigana kũhinga. Nĩ tũrathiĩ na mbere na kũbuatĩrĩra na ndeto ĩyo. Ũndũ ndĩkĩte kũmenya nĩ atĩ thoko ya mwena wa Mawanga Mũrukũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Bahati ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩka, na riboti tũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo onayo tũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo nĩguo kũmenya hihi ũrĩa mũrĩmi ũyũ mũnini gũkũ matũra-inĩ ũrĩa arathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo na kũheo ũteithio kana kũhotithio gũkorwo akĩrutĩra wĩra, ĩndĩ to gũkorwo akĩhoya thirikari ĩmũteithĩrĩrie, ĩndĩ agathondekerwo handũ egũkũhota kwĩrutĩra wĩra na ekũroka na agatuĩka wa kwendia. Nĩ imwe wa riboti tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra nacio kuma kaunti ĩno ya Naikuru. No ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũcokeria ngĩcokia mwaro kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangeci wa Kariũki, andũ-inĩ hamwe wa kwambisha mũndũ ũgwĩtwo Kĩgotho wa Mwangi, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina. Kũrĩ we Wangeci. Tũgacokia ngatho mũndũ ũgwĩtwo kuma kwa ng'ombe kuma kũrĩa Naikuru. Thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũkinyĩra mwena ũcio na gũkorwo ũgĩtwĩra maũndũ ũrĩa maikarĩte. Ngakũririkania nĩ People Daily, atĩ no ũkorwo ũkĩnyita maũndũ macio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o thimũ-inĩ yaku hatarĩ marĩhi manene, na mũno mũno nĩ kwambĩrĩria na *550*4#, arabu ũgatũma na nĩgetha wamũkagĩre thimũ ĩyo. Ndũrenda registration, ndĩrakwendekithia app, ndũgũthiĩ application anga wĩke atĩa, na ndĩrenda data. Nĩ powered by Safaricom, atĩ wokĩra thaa 6 mohoro ũgagĩkorwo namo thimũ-inĩ yaku. Na thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Bazenga, na twĩ haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũteti na maũndũ marĩa mekĩrĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩkĩrĩrie na maũndũ megiĩ Mount Kenya region, na hihi mũno mũno mheshimiwa, maũndũ megiĩ corruption. President nĩ akoretwo akĩhinyĩrĩria mũno mũno atĩ nĩ egũkorwo akĩrũana na ungumania, na nĩgetha akorwo agĩtiga legacy kana agĩtiga rĩtwa rĩega na ngumo ya gũkorwo nĩ ageririe gũkorwo akĩrũĩra corruption. Hihi kũringana nawe, agĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe mathaa maya matigarĩte ma lala salama nĩ makorwo magĩciara matunda? Gwĩciria ũrĩa president agĩrĩire gwĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wothe collectively nĩ ũrathiĩ na direction ĩmwe, na ngorwo nĩ campaign ya zero tolerance ya corruption, atigĩrĩre campaign ĩno nĩ yakorwo yaingĩra kwa mizizi, atĩ mũndũ kuma kũrĩa grassroots all the way to the top andũ marathiĩ ruga ĩmwe. No ta rĩu niĩ wa Ngeci, niĩ ngwĩra ndĩroraga ngarigwo, corruption nĩ kuga tugaga na kanua, but we are doing very little about fighting it. Tondũ ta rĩu thaa ici rĩ, mũthigari ndarĩ atiga kuoya mbia, acioyaga obenĩrĩ. Wathiĩ kinya maobici maya maingĩ, ũkoraga kinya mũndũ gũgũteithia kaũndũ kaigana ũguo arendwo mbia. Wathiĩ gũcario kabairũ gaku nĩ mbeca. Koguo niĩ ndiũĩ mũndũ virus ĩno ĩkarũo nayo na njĩra ĩrĩkũ, tondũ nĩ yatonyire thakame-inĩ na almost everybody this vice nĩ yakorirwo ta yakorirwo invaded to everybody. Koguo ndauga atĩ tũtangĩcoka handũ hetagwo uniways, andũ othe macoke magomano ma njĩra meyũrie atĩrĩrĩ, ĩgatũkinyia kũ? Tondũ corruption ĩtangĩhũrwo no collectively, nayo no nginya mbara ĩyo president amĩtongorie, na president no nginya athiĩ akĩaragĩria andũ na akĩmeraga, na to kũmeraga atĩ arĩ o harĩa rũgongo. Nĩ president agĩrĩire gũcera matũra mothe bũrũri mũgima, akĩaragĩria na andũ, akĩmeraga mamũteithie kũhũrana na mbara ĩno, na goodwill ĩyo no ĩngĩtũma haro ĩno ya ungumania ĩkorwo ĩkĩoneka ĩkĩona njĩra. Namba 2 nĩ kwaga two double sword, hatigakorwo hena rũhiũ rũrĩ hũraga ng'ania ũcio akaninwo politically, no ti ungumania kũmũhũraga. Ĩkorwo ndakũragwo, ĩkorwo ndakũragwo politically, no akagerio gacĩra ka ungumania nĩgetha akue na ihenya. Koguo rĩ, gũtigakorwo na double sword. Na nĩkĩo maũndũ ta maya makinya ta maya ma Kĩrĩnyaga, tũkareka independent ya kĩndũ ta nyũmba ĩyo ya Senate ĩtegũtuĩka influenced nĩ anybody, ĩ make decision yao independently, nĩ nĩgetha njĩra ya kũhũrana na ungumania ĩgĩe na ĩtuĩke clear. No ta rĩu tũngĩkorwo tũrĩkinyaga hau, tugacoka tũkamaco andũ metagwo angorwo nĩ mbunge, tũkamaco andũ metagwo Senate, tũkamahe njĩra ĩrĩa mekũgera nĩgetha rĩu gũtirĩ ungumania tũgĩkorwo tũkĩhũra ĩyo. Wangeci, ĩtagwo mark timing. Na ndakwĩra ndĩngĩtũkinyia kũraihu. Ũndũ ũngĩ nĩ mbara. Tũronire mbara ya mũndũ wĩtagwo DCI na mũndũ wĩtagwo DPP. Andũ acio magĩkinyia macira magoti-inĩ, ũgakora atĩ bairũ yatwarwo nĩ DCI igoti-inĩ, na DCI ndarĩ aheo rũtha rwa gũkorwo agĩthitanga direct, tondũ mũndũ mũthitangani nĩ DPP. No ũgakora nyũmba icio nĩ obici igĩrĩ ing'athanĩirie. Koguo DCI akona tondũ DPP ndaratwara andũ a igoti-inĩ, nĩ ngũmatwara direct. Ũkona mathiĩ, andũ nĩ matwara igoti-inĩ, na igoti rĩgakorwo rĩtirĩ wĩra rĩngĩhota kũruta tondũ rĩetereire DCI arehe thitango, andũ makarekererio makainũka. Koguo ũhoro ta ũcio naguo wa ũirano wa obici icio cirahũrana na ungumania nĩ wagĩrĩire kwehera, na nĩgetha obici icio irute wĩra, itungatĩre andũ citarĩ itekũrehe maũndũ ma kũrehe ũteti thĩinĩ wa nyũmba icio. Koguo maũndũ macio mothe me combined, Wangeci, no tũhote gũteithia president, tondũ president as an individual ndarĩ ũndũ angĩhũrana na corruption, tondũ we ndakĩnyitaga, ti mũthigari wa kũnyita andũ, we ti prosecutor. Maũndũ maya mothe nĩ honge icio ingĩ ikũmũteithia gwĩka atĩa. We agire kũheana kĩndũ gĩtagwo goodwill, nacio honge iria ciagire kũhũrana na public hamwe manyitanĩre mbara ĩyo, na noguo mbara ĩyo ĩngĩtuĩka mbara ya kũinwo. Niguo tukirigiriria karatathi ka namba 9 nigetha tuthie turikiriire. Ni mutumia wa guku Meru uria ungenetie muno, etagwo Faith Kawira. Faith Kawira ateng'eretie athuri aya. Kawĩra nĩaruga nĩegwĩtia gĩtĩ kĩa gavana. Ĩĩ. Ĩ nĩ wa Meru. Ateng'eretie athuri na aya. No reke ngwĩre, the ngĩkwĩre. sky is the limit. The sky is the limit. Yes. Kũrĩ ũndũ wakorwo ũgĩtwĩra ũhoro wa ground, na tũgakĩririkana atĩ Kawĩra, kũringana na rũgano rũrĩa rwandĩkĩtwo haha, nĩ atĩ nĩ augire nĩ ekũrũgama independent thutha wake gũkorwo akiuga atĩ nĩ akungirio wara, na Deputy President William Ruto agĩkorwo akĩnyita Kajuju guoko, na rĩrĩa amenyire nĩ arakungio wara, akĩrũgama wiki na akĩhotana, na augĩte gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere. Hihi kũrĩ ũndũ wauga ũhoro wa ground? I can tell you, Wangeci, and take this to bank, atĩ andũ mathuraga that individual person tondũ kĩrĩa monete thĩinĩ waku na star ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku, ĩyo nĩyo marũmagĩrĩra. Na koguo rĩ, star ĩyo na ĩngĩthiĩ na kĩama kĩretwo Kamau kana kĩama kĩretwo Wangeci, ĩyo nĩyo mekũbuata. Na nĩkĩo ũrona mbunge twĩna makĩria ma 20 independent candidates mathurĩtwo nĩ andũ. Ciama iria nene ikagũithio nĩ raia, magathura mũndũ ũcio, tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio arigirwo out during nomination na nĩwe warĩ popular. Andũ matiatiganire nake, mamumire thutha harĩa athire nĩgetha matigĩrĩre mũndũ ũcio nĩ wamahe ũkũmahe kĩ. Rĩu mũndũ ta Kawĩra, nĩ ũhoro wa mati arũndire Kajuju. Kajuju na kĩama kĩa Jubilee. Yes, kĩama kĩrĩa kĩarĩ na kinya mbia, no Kajuju, mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra Kawĩra. na andũ a Meru moigire gũkũ nĩ mũkawa tũkũrĩa mbia, no kura nĩ cia Kawĩ, kura nĩ cia Kawĩra. Ũguo ndĩrakwĩra, ground is what matters, na no nginya ũthikĩrĩrie ground, andũ kũ maroiga atĩa. Andũ andũ menawe kana mena your Tareke opponent. Ngũrie atĩrĩ, tondũ nĩ ũthiaga ũhoro ũyũ wa ciama, na ũhoro ũcio nĩ ũndicaga mũno, tondũ Kawĩra nĩ augire atĩ ndarĩ ũmwe ũrĩa wendekithagĩrĩrio. Ciama ciendekithagĩrĩria mũndũ kũringana na kĩ? Kwanza mũno mũno tũgĩũka ũhoro wa atumia. Mũtĩ wa mbere, reke njuge ciama independently kana democratically nĩ ciagĩrĩire kũhe andũ othe kĩharo gĩtagwo free level ground, nĩgetha andũ mathiĩ kĩharo, macamanie, meke nomination. Nomination nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩagĩrĩire gũkorwo kĩ as free as anything else, tondũ no kũngĩaga freeness ya nomination, ũmenye hau niho tũtunyagĩrwo certificate, cikaheo mũndũ ũtauma na andũ. Ta rĩu gwakwa nĩ ndatunyĩtwo certificate, hetwo nomination ya 9,000 nĩ andũ, certificate ngatunywo ĩkaheo mũndũ wa kura 348. What? That was it. Niĩ ndathire igoti-inĩ na tribunal nĩyo yanjokeirie gĩtĩ, tondũ ndarĩ declared winner na ndarĩ na clip ciothe cia gũcinda gĩtĩ and everything, resource cia gĩthome. No certificate, arĩa mahetwo instruction mũtikaheane certificate, koguo kũheo certificate ndianengerirwo, no nĩ ndandĩkire winner. Gũkinyĩra certificate thikũ thutha wa thikũ 4, ndakorire gĩtĩ gĩakwa nĩ overturned. Ala. Na kuma hau nĩ mũndũ wa kura 348, warĩ namba 3, ona ndarĩ namba 2, he was far number 3, nĩwe wĩna tigiti. Niĩ ndahonokirio nĩ nyamũ ĩtagwo tribunal, tondũ ndarathiĩ tribunal rĩrĩa cira wokire igoti-inĩ, ndaigire evidence yakwa metha igũrũ kinya declaration ya gĩtĩ, gũtirĩ mũndũ wacirire. Koguo ciama nĩcio irehaga nduma, na nĩ ciama nĩcio irehaga dictatorship, na ciama no nĩ ciagĩrĩire gũthoma atĩ tigai kũgitagĩra mũndũ tondũ nĩ mũndũ ũrĩa ũĩ. Reke mũndũ ũrĩa waheo nĩ Wanjikũ aneo tigiti arĩ we. No ũroraga ciama ciugaga atĩ, "Ah, Gakuya nĩwe witũ mũno, nĩ arahote mbara cia kĩama mũno." Ũcio nĩ ũcio ũcio nĩ nĩ ũpuzi. Ũrimũ. Wacha Wanjikũ aseme, tondũ hatirĩ bata wa ũthiĩ wĩkithie Wanjikũ nomination ũkĩmenyaga wĩna candidate waku ũigĩte mũhohio ũrĩa ũrĩhe tigiti. Koguo that's where the parties fails, na nĩguo ndĩrakorwo na ũmũthĩ ciama nĩ iratwara andũ gakona gatarĩ kega. Reke ngũrie ũhoro wa ũtongoria wĩgiĩ atumia, na nĩ tondũ nĩ ciarehwo nĩ Kawĩra, na Kawĩra nĩ angenetie mũno tondũ nĩ mũtumia njamba. No ngorwo ngĩũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa tondũ mheshimiwa wanakorwo wĩna karũgendo thĩinĩ wa ũteti, na wakĩona kĩona atumia ũrĩa magĩkoragwo kũu, wakĩona atumia arĩa othe me thĩinĩ wa ũtongoria, ũngĩmatara atĩa? Tondũ ũkoraga mũtumia na mũndũ ũmwe waregire gũkorwo akĩthiĩ, in fact na nĩ augaga nginya thaa ici nĩ Martha Wangari wa Karua, ndendaga kwĩrwo atĩ mũtumia mũtongoria, mũtumia endaga mũndũ arerwo no ahote gwĩka ũndũ. No mũno mũno ũiguaga mũtumia aretwo o mũtumia, ũgagĩkora atĩ mũndũ ndangĩtwo nĩ ũndũ wa idea. Ũkoraga nginya mũndũ ta kũrĩ mũndũ tũrarĩ haha arauga atĩ ũrĩa wa Laikipia atĩ aretirwo nĩ Raila nĩ ũndũ wa kĩnua gĩake kana nĩ ũndũ wa mũnua wake. Hihi ũngĩharĩrĩria mũtongoria mũtumia atĩa? Atumia magĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha rĩrĩa mũtumia athiĩ metha-inĩ akaiguĩka ta mũtongoria, ti ta mũtumia, ti ta minority? One thing nĩ atĩ nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩ katiba itũ nĩ yeheririe culture ĩyo yarĩ na andũ, culture ĩrĩa yarĩ kuo, tondũ most of the tribes in Kenya nĩ ikoretwo itekwamũkĩria leadership ya atumia, na gwakorwo gwĩ kũndũ ona rĩu ũmũthĩ ta rĩu Maasailand, tiga mũtumia ũmwe ũtagwo Tobiko ũthurĩtwo gĩtĩ kĩa mbunge aka break that jinx, nĩ matirĩ makorwo magĩthura mũtumia in the previous in the past elections. No ũgakora nĩ wĩtĩkio wa culture yao atĩ leadership yagĩrĩirwo gũkorwo nĩ mũndũrũme. No mahinda maya nĩ andũ nĩ magĩrĩire, andũ othe nĩ magĩrĩire kũmenya, both men and women, tondũ ũngĩrora atumia, thũ ciao iria nyingĩ thĩinĩ wa politics nĩ atumia, tondũ atumia mangĩamũkĩria atumia ao, gũtirĩ mũtumia ũngĩrũgama agwe gĩtĩ. Tondũ ta rĩu niĩ nomination yakwa 90% yumagĩra atumia, arũme makorwo me 10%. Ũguo nĩ atumia matangĩnyita guoko moimĩre niĩ ndirĩ na gĩtĩ. Koguo nĩ kuga nĩo aingĩ. Of course. Koguo ndĩrenda kuga, we wĩ mũtumia ũrenda gĩtĩ, wambe ũcokie family yaku ĩtagwo ya women, ũmacokie hamwe na ũmarĩrie na ũmonie ũrĩa magĩrĩire onawe gũkũnyita gũkwambararia, tondũ atumia nĩ mahũthanagia, na atumia mahũthanagia, mahũthania kĩhũthania kĩa mũthemba ũmwe, ũkauga atĩrĩrĩ, "Ah," ũkaona biacara ya mũtumia nĩ mamĩrenga, marenda leadership ya mũndũ Ya ũcio ũngĩ. Mũthuri. Koguo rĩ, nĩ ihinda ikinyu atĩ atumia metĩkĩre kwaria na atumia ao, makamarĩria wega, maka no, wakinya kũrĩ atumia, tiga gwĩtĩĩra atumia tondũ nĩ ũrenda gĩtĩ ta wĩ mũtumia. Wathiĩ kuo, just kneel down, tuĩka mũndũ mũhũthũ na atumia ũgarie atĩ ũtanamba gũthiĩ gwetha kura kũrĩ andũ angĩ, wambe ũcokie atumia hamwe. Na ũngĩcokia atumia hamwe, atumia nĩ megũgũcokeria andũ acio ũngĩ hamwe, tondũ mũtumia athiĩ gwake mũciĩ nĩ ahotaga kũndiru na mũriũ, nĩ ahotaga kũndiru na mwarĩ. Ona mũthuri akĩheo gakombe ga cai no aragĩrio akerwo na ihinda rĩrĩ ũkĩririkane ng'ania tũramũringia rũĩ. Koguo mũtumia, reke ngwĩre, in politics nĩ mũndũ wa bata Thĩinĩ wa mũno. Mbunge nĩ gũkoragwo na system ciagĩrĩire cia gũtũma mũtumia, kana mũtumia ĩrũagĩrĩra na njĩra ĩrĩkũ, kana o kuga o ũguo thĩinĩ wa mbunge? No ona bunge ndĩrĩ mũndũ ĩhete gĩkĩro gũkĩra ũrĩa ũngĩ, ĩigananĩtie mũtumia na mũndũrũme, they are both equal. Na nĩkĩo kinya mĩcara rĩ, gũtirĩ mũcara wĩragwo atĩ mũtumia tondũ mũtumia aheo kanini kana nuthu, maheagwo mũcara ũmwe. Angorwo nĩ itĩ ciathiĩ gũthurwo cia ma chairman, ũkoraga mũtumia nĩ arathurwo gĩtĩ gĩa chairman na mũndũrũme agathurwo. They are equal in that capacity. Tondũ nĩ ũrakorire kinya mũndũ ũgwĩtwo Laboso arakuire arumire mbunge ĩyo, the last parliament, and deputy speaker. Koguo gũtirĩ gĩtĩ mũtumia atangĩkinya. What is very important, watho nĩ very, very flexible, tondũ ũhete andũ othe, the both gender, ũkamahe equality, and I think that's what should be done. Tondũ mũtumia ndarĩ handũ eresa or limited, mũtumia ahetwo powers iria ihetwo mũthuri. Kĩrĩa kĩna bata, convince Wanjiku that you are capable and you have ability. to lead that particular constituency. Karatathi ka ndikiroragwo muno ino tukiroraga The People Daily ni undu wa uigiririku, karatathi ga The Star, karatathi namba 8, karatathi namba 9, karia gagikorwo gakinyita maitho makwa ni atiriri, Chebukati Aukot ni marabanga punguza mzigo bill 2 kuhura BBI. Niĩ ũrĩa nguga nĩ atĩ nyamũ ĩgwĩtwo punguza mzigo nĩ yokire ihinda rĩayo na ĩgĩ take its course na ĩgĩthiĩ ĩgĩtuĩka ya kũng'aũka, na kũng'aũka kwayo rĩ, gũtingĩgiria mũndũ ũrĩa warĩ brainchild ya nyamũ ĩyo gũcokera mahĩtia, agerie bahati rĩa kerĩ, tondũ watho witũ, watho wa Kenya ndũrĩ handũ hete mũndũ any limitation atĩ wageria kĩgeranio kĩu ũngĩgwa atĩ ndũngĩcokera. Koguo gũtirĩ mahĩtia ma court angĩkorwo nĩ ekuona nĩ egũcoka mbara nginyo oke rĩa kerĩ agerie bahati ĩyo. No ndigwĩciria atĩ atĩ process ĩyo nĩ ya gũka kũhũrana na BBI, tondũ already BBI nĩ ta bathi already ĩkinyĩte a certain climax, tondũ ndĩreciria process ĩrĩa ĩtigarĩte thĩinĩ wa BBI nĩ gũ convert mawoni macio, report ĩyo into a bill, na nĩgetha bill ĩyo ĩkĩambĩrĩrie process, na process yayo ĩgacoka gwa Chebukati. Koguo that's very okay. No ngeciria na ngauga ũngĩtua kũrora ũrĩa punguza mzigo yang'aũkire, niĩ no ngwĩre nĩ kũhũra yahũrirwo. Koguo rĩ, angĩkorwo gwĩ kĩndũ angĩũka nakĩo kĩngĩ gĩa kũ Mũkenya nĩgetha ariganĩrwo nĩ BBI na agĩkene Ĩtige kũng'aũka mũng'aũrĩre ũcio. Ĩtanatuĩka watho, niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, well and good, yes, well and good, no Haya, ndagathiĩ tũgĩthiĩ na mbere. kĩharo ecirĩtie atĩ oka kũhũrana na giant. Chebukati Ambe araingĩrĩra, aririkane Chebukati araingĩrĩra atĩrĩrĩ, hau rĩu hau. Ha, araingĩrĩra hau harĩ Chebukati wega nĩ atĩ Chebukati is the referee, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthondeka katiba process yake ĩkorwo te kũgera kwa Electoral Commission. Na rĩu Tondũ andũ arĩa aragĩthondeka ta we. Andũ arĩa mena powers cia kũ verify signatures. Na no akorwo mwe wa arĩa marathondeka. Ndangĩkorwo. Ũcio nĩ referee, koguo ndarĩ handũ angĩũkĩra gũthondeka. Koguo mwandĩki wa ngathĩti rĩ, Ena kaũndũ. kĩrĩa aroiga rĩ, arenda kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo court no ateithĩrĩrio hihi nĩ Chebukati gacĩra kau. Haya, haya. Na hatirĩ haro to Chebukati rĩ, no kũhĩtũkia irore akorwo ciĩkuo, akorwo nĩ biru yambĩrĩrie its course, and there's no problem with that. There's no problem with that. Na tũgĩthiĩ na mbere, twambe tũhiũke na nĩgetha tũcokererie, tũrekererie Bazenga nĩgetha athiĩ kũrĩa Embakasi na nĩgetha anyitanĩre na andũ ake. No mbere ndaya tũthiĩ nginya kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a, tũkĩnyitanĩra na Wambui witũ wa Mwangi ũrĩa arathiĩ na mbere na kuga ũcenjia wa rĩera nĩ ũcũngĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno mwena wa Murang'a gũkorwo magĩcenjia, na nĩ egũkorwo akĩaranĩria na director wa ũcenjia wa rĩera Paul Mũrage mwena ũcio, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya kũhana atĩa na kũrĩ ũndũ wahu atarĩ atwĩra wahu Wambui atwĩrire okire agĩtwĩranga nguo cia atumia na citega ngunĩko nĩ ciaiywo. Ndiũĩ kana nĩ monire mũici, na rĩu kwĩna heho maraikara atĩa. Ndiũĩ kana nĩ aranjigua Wambui. Twambe tũkinye kwĩ Wambui na nĩgetha tũcokererie. Ndiũĩ kana nĩ ekuoneka. Ngatho cia mwanya wa Ngeci wa Kariuki, nĩ wega nĩ gũtũhe kanya tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti ya ũkĩ, iria na nyama. Gũkũ nĩ kaunti ya Murang'a. Nĩ tũrairie mwaki wa Ngeci na tũtiĩyanangĩte. Njũkĩ ciothe irĩ mĩatũ. Ndarora itara cia nyoni wa Ngeci, ndĩrona ihorerete. Nyoni no gũcera cera iracera cera ikĩinaga, igacoka igagĩcoka itara-inĩ, na gũtirĩ ĩtarĩ gĩtara kĩayo, na ĩrĩa ĩtakĩrĩ ona Gĩkũyũ nĩ akiugire, njiguaga ũkĩrwo nĩ ĩtarĩ namba ĩkoragwo ĩ ya mũici. Ũguo nginya nyoni, gũtirĩ nyoni ĩtarĩ gĩtara kĩayo. Thutha wakwa wa Ngeci ũngĩrora nĩ ũkuona ndĩ bũrũri-inĩ mũthaka mũno. Nĩkĩo ũraigua ngĩgana ngaina cia nyoni, ngaria ũhoro wa njũkĩ, nĩ tondũ gũkũ nĩ gũthaka ma. Ici ũrona wa Ngeci nĩ irĩma cia Gatũri, na gũkũ tũkĩte tondũ nĩ tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera. Na ũngĩtwarana na mbica ũguo ĩrathiĩ, ũngĩrora haha kĩanda wa irĩma ici cia Gaturi, nĩ ũkuona handũ hahana ta kũgĩte na kĩndũ njiguaga mũthweri agĩta mmomonyoko wa udongo, gũkahana ta gũtuĩkĩte wa Ngeci. Haha kĩanda he rũĩ rũkoragwo rwĩ rũĩ rũnene mũno, rũĩ rwĩtagwo rwa Mathioya. Na ũngĩtwarana na mbica ĩyo Alfred Maina arathiĩ nayo, nĩ ũkũrora wone atĩ irĩma icio ithiĩte ũguo na rũĩ nĩ rũroneka harĩa kĩanda. No harĩ mbica ingĩenda gũtarĩria ya rũĩ rũu wa Ngeci, tondũ rũĩ rũu ũngĩrora rũhana tĩri. Maĩ nĩ maingĩ mũno, nĩ marakĩoneka tondũ mbura nĩ ĩkoretwo ĩkiura. Rũhana tĩri nĩkĩ? Nĩ tondũ tĩri witũ, tĩri ũrĩa twĩtaga topsoil, Tĩri wa igũrũ nĩ ũtuĩkĩte wa gũkuo nĩ rũĩ, na nĩkĩo hihi tũkĩraga arĩmi mũndũ akĩrĩma akamenyagĩrĩra mũno tĩri ũrĩa twĩtaga tĩri wa igũrũ kana topsoil, ũgatigaga gũthiĩ na rũĩ. Nĩ wakĩyonera mbica ĩyo. No rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ wĩtagwo Paul Mũrage. Paul Mũrage nĩ director wa ũcenjia wa marĩa marĩa matũrigicĩirie, kana njuge meteorological services gũkũ kaunti ya Murang'a, na nĩ ũmwe ũkoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ atara mũingĩ wa Murang'a o ũndũ ũmwe na bũrũri mũgima atĩ rĩrĩa kwagĩa na ũcenjia wa rĩera rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Bwana Paul Mũrage, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, na nĩ tũronire hau ica ikuhĩ atĩ tũraumire kũndũ kũrarĩ na mbura nene mũno, na nĩyo ĩtũmĩte njũĩ ici ikorwo ihana ũguo ihana. Ningĩ twarĩkania na mbura kũragĩa riũa, na ndĩrakenerera ngĩra Wangeci atĩrĩrĩ, Wangeci, riũa nĩ rĩara, korona nĩ ĩgũthira ĩ tondũ ndĩrakĩenda riũa. Rĩu ningĩ riũa rĩrarire thikũ nini, ndĩrona heho, heho ĩrakũnja andũ, ĩgakũnja nginya nyoni ta ici. Karibu sana, ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere rĩera rĩacenjia na njĩra nene ũguo? Thengiũ mũno mũina, geithia nginya Wangeci na amemerekia arĩa angĩ othe a Kameme TV na Kameme FM. Wa mbere, ũguo wauga, nĩ kwĩ na ũgarũrũku wa rĩera ũkĩte, na twambĩrĩirie ta rĩu, tũtigũthiĩ na mĩaka ya kũraihu, twambĩrĩirie mbura ĩyo ya kĩmera kĩrĩa kĩarĩ kĩa mweri wa 10 nginya Dithemba. Mbura ĩyo nĩ yarĩ nene mũno, na ithuĩ tũgĩthiĩ rekondi-inĩ itũ nĩ tuonaga mbura ĩyo yaurĩte 1961, mbura rĩu ta ĩyo. No kĩrĩa gĩatũmire icoke tũkĩmĩrora mũno, tondũ 61 mbura ĩyo nĩ yanyitanire na ya 62, kwa mbura ya kĩmera kĩnini na kĩmera kĩnene ikĩnene ikĩnyitana. Ta rĩu ũguo wauga, January kwarire o hanini na nĩtuonire nginya mboco ikĩũra. Hii nĩ ũndũ ũrĩa ciabuthire, na mbembe nĩ kwarĩ na thĩna wa kũmithia. Rĩu nginya mbura ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩraurire ĩno ĩrarehereire matuĩka maingĩ nginya na flooding. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho na Kameme na memerekia, tondũ gũtirĩ muoyo tũrateire Mũrang'a nĩ ũndũ wa matuĩka kana mũihũro, tondũ andũ nĩ makoragwo makinyĩrĩirio nĩ ũhoro ũcio. Nĩ tũmenyere nginya andũ a Rwathia kũrĩa Kĩhĩndu, ona thaa ici marĩ no kũgirĩka maragirĩka, wakorwo nĩ kahatia. Rĩu kwa mbura ta ĩyo yaurire ũguo, nĩ tũgũcokia ngatho na andũ manyitanagĩre gũkinyia riboti ĩno. No rĩu marĩa twĩ namo mweri ũyũ wa Juni, wa gatandatũ, ta rĩu ũguo Alfred agĩtuonia nginya gũkũ ũguo, gũkũ nĩ Gaturi, na ũkorwo na ũrugarĩ mũno mweri wa Juni, ũgacoka gwĩka atĩ kĩrĩu. No thaa ici rĩ, andũ matikahenio nĩ kabica gaka marona ka ũmũthĩ. Kũrĩ na heho ĩgũkorwo kuo nginya mweri wa mũgwanja, na rĩu ĩgũgirĩrĩka kĩ? Ta rĩu nĩ tũrona kwĩna corona, ciana nĩ ciahingire, na nĩ ngũtũma rambirambi ciakwa harĩ ciana icio irakuire na gũkũ mũrarandia, tondũ ciana iratigwo mĩciĩ nĩ aciari magathiĩ gũcaria ũboco wao ũtukũ, naguo ciana nĩcio irakoma icereirwo nĩ ũragarũrũkanire, tondũ gũtirĩ handũ igathiĩ rũciũ. Andũ Mũrang'a o ũguo wakorwo ũgĩtarĩria, maica nĩ magĩrĩte, koguo andũ nĩ maratũmĩra tũmeko, koguo nĩ ngasi iratũmĩka nyũmba. Andũ nĩ matigire guota mwaki ta njiko ta makara ma mahiga tũrakĩona haha ũguo, koguo andũ marakia njiko cia thito cia makara. Rĩu carbon monoxide nĩyo ĩngĩrehe thĩna nĩ ũndũ wa ciana icio iratigwo irĩ ciki. Koguo nĩ ngũria aikari a Mũrang'a, mũgĩtiga ciana nyũmba, tondũ nĩ mũracira mũtikaume nyũmba kwĩna heho na mũkorwo mũgĩota mwaki hau ũguo, reke tũrore nyũmba ĩyo ĩna good ventilation. Rĩu maũndũ marĩa mangĩ twacokire kuona Mũrang'a nĩ ũndũ wa mbura ĩyo kura, kwĩna ũgunyu na no gũthiĩ na mbere, tondũ gũtirĩ riũa rĩgũkorwo rĩkĩara inene ũguo. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthũrima, tondũ rĩrĩa twathiũrũrũkaga twĩ na nginya na Wambũi na twĩ na inyuĩ inyuothe, twakoragwo tũkĩrora ũrĩa tũngĩteithia andũ acio kwaga gwatuĩka makorwo meherete. No thutha thirikari nĩ yũkaga ĩkona mahutirio kĩwango kĩigana, tondũ hĩndĩ ĩyo yarĩ ya gũthara muoyo. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩonya niĩ na obici ya county commissioner, na tũgũkorwo tũkĩaria nake nĩkĩo ndamba kuma na Kenya Red Cross na nema na honge ici ingĩ, tũthũrime Mũrang'a ĩ yothe, each sub county yahutirie atĩa, tondũ rĩu rĩrĩa ta rĩrĩa kũrĩa wageragia gũthiĩ Kĩhĩndu Rwathia, ndũngĩahotire gũkinya nginya mũico, tondũ nawe no hakorwo harĩ ũgwati ũrĩ. No tondũ nĩ kũniarĩte hanini, tũkũhota gũkinya na tũmenye mũgũnda ũcio nĩ macani maigana mathire, nĩ ngarama ĩrĩkũ, ũhoro ũrĩa andũ mangĩcoka mateithĩke. Riboti ta icio nĩcio itũmĩkaga. No hĩndĩ ĩyo rĩa mbere, athikĩrĩria na nĩ eroreri twendaga mamenye atĩ rĩrĩa twamba gũka rĩa mbere, tuoka kwamba kũhonokia muoyo. Ũtanauma haha Matuĩku, Bwana Mũrage, harĩ itũũra kũrĩa Gĩtũgũ, nĩ rĩtwa itararirikana wega itũũra rĩu, no nyũmba icio ciatũkire mĩaka 2 mĩhĩtũku, gũkĩgĩa mĩatũka mĩnene mũno. Gũgĩcoka ningĩ nyũmba icio rĩu thaa ici kahinda gaka ikoretwo ikiuma na maĩ na thĩ. Nĩ twĩrĩga gũthiĩ kuo ceceni ya Kameme TV na tũgĩtangatha ũhoro ũcio. Ndiramenya mũkinyĩtie ha, kana nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũgũkorwo gũgĩthũrimwo, nĩ kũmwe kwa arĩa makũgunĩka. Ũngĩenda ũngĩamba ũrore kaũndũ kamwe, mwaka wa 2018 nĩ kwaurire mbura yarĩ nene mũno. Na no nyende kũmenyithia nginya mũndũ wothe ũhutagio thirikari harĩ ũrĩa ĩrĩ mĩbango yao ya wĩra. Tuoka twathũrima mĩciĩ yothe, riboti ĩyo nĩ ĩendaga ĩgathiĩ ĩgĩkagwo validation, ĩkamenyeka nĩ riboti ĩrĩ ũguo. Ndikagĩa na marĩtwa makwa ngũthiĩ nyongerere na hau Wambui. Rĩu nĩkĩo ũrona atĩrĩ, ta rĩu twakĩire harĩ andũ makĩirwo nĩ Red Cross, na andũ tuonire nyũmba iria ciakĩirwo. No rĩu aya angĩ harĩ andũ matigĩrĩirwo, na nĩkĩo rĩu kwĩragwo gũthũrimwo wega, na nĩkĩo ngũcokeria county commissioner ngatho. Kamĩtĩ ĩno ĩrathondekwo atĩ nĩ tũgũthũrima o handũ o handũ, nĩgetha hatigakorwo mũndũ akiuga niĩ ndiateithĩrĩirio, tondũ rĩngĩ rĩtwa rĩake rĩtiokire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ twendaga kũrutio harĩa, tondũ ta rĩu akorwo nĩ ta ithuĩ wĩra witũ wa meteorological, nĩ tũgoka hau tũthime tuone mbura yaurĩte ĩigana atĩa, na tondũ twĩna ũgĩ na macini tũgũthima nginya ituĩka rĩu rĩigana atĩa, na ĩ ũrĩa rĩigana rĩu ũguo, the technical part. Hacoke harĩ mũndũ wa Red Cross na andũ a community health workers mone andũ acio mahutirie atĩa. Rĩu riboti ĩyo ĩrehetwo nĩ riboti ĩmwe kuma he honge ciothe, nĩ ĩkũhota nginya gũcarĩrĩria ũrĩa andũ aitũ mangĩteithio. No kĩndũ kĩmwe Wambui nguga, kĩhĩndu tondũ nĩ ũracerete na nĩ maita merĩ ũcerete kuo, andũ a kũu mambe meharĩrie psychologically, nĩ magathama rĩa mũico kũndũ kũu, nĩ mĩgũnda ĩyo nĩ ĩrĩthiĩ thiĩ biũ. Koguo nĩ kaba andũ mambie kwĩharĩria, na arĩa atongoria Murang'a mambe meyũrie andũ aya tũngĩthamĩria kũ, tondũ kĩhĩndu ũrĩa wonire kũrĩa Rwathia o ũguo mĩgũnda ĩyo ĩrathiĩ ĩikũrũkĩte, matingĩthiĩ. Na angĩkorwo ũguo ũrauga ta kuma 2018 kũu Gĩtũgũ kũu ũguo matũra macio mothe andũ matũraga na gĩgirĩko atĩ mona matu magĩa andũ nĩ marauga atĩrĩrĩ, rĩu rĩrĩ nĩ magũthama. Koguo nĩ twambĩrĩrie kũharĩria andũ aitũ atĩ he recommendation ĩngiuma, he rĩrĩa kwĩragwo we have to make a painful decision, atĩ tuge andũ aya a Murang'a rĩ, aya matũraga matuĩkagĩrwo o mwaka o mwaka. Ta rĩu Wambui ũngĩtua kwaria, tũrore mbeca iria thirikari ĩtũmĩrĩte kuma rĩrĩa matuĩka macio, ĩkorwo twameheririe ũguo. Koguo nĩ wega twambie kwĩharĩria psychologically. Riboti ĩyo twacoka twaharĩria no tũgagĩshare, tondũ nĩ wĩkĩrio nĩ kamĩtĩ gĩka atĩ ũguo, na nĩ ngũcokia tondũ nĩ wega tũkamenya andũ arĩa tũkoragwo tũkiuga akorwo nĩ rũĩ rũu rwa Mathioya, na thengio nĩ wahutia. Tũrauga kwĩna ũgarũrũku wa rĩera, no ithuĩ tũtiragarũra ũrĩmi witũ. Tũrauga mbembe nĩ ithiĩte kũthiĩ itiragĩa thĩ, no tĩri witũ rĩu ũguo ũngĩoya ndoo ya maĩ ũreke ĩrike, tĩri ũrĩa wothe ũngĩkorwo no ũmenye rita 20, tĩri ũrĩa wothe witũ wathiĩ. Koguo nĩ ngũria nginya arĩmi, wakorwo nĩ benji twambĩrĩrie kwenja. Koguo nĩ ngũria honge ciothe tũnyitane, tũteithĩrĩrie mũrĩmi wa Murang'a gũkorwo akĩng'ang'ana maya marehetwo nĩ maũgarũrũku wa rĩera. No ũtanathiĩ ndagĩka ĩmwe tuma tũkĩrĩkia, twĩre atĩrĩrĩ, heho ĩno nĩ ĩrathira ũmũthĩ kana rũciũ, tũgũtindĩkana nayo nginya ha? Mũgĩkũyũ wa Mbui, tondũ wĩ mũgĩkũyũ ngenaga mũno ũkĩigua kĩrĩ ũguo, augaga ũrugarĩ umaga na nda. Mũrĩngĩti ndũrĩ wakorwo na ũrugarĩ, ona burana ndĩrakorwo na ũrugarĩ. Heho ĩno tũrĩ nayo nginya mweri wa mũgwanja mũico, na nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerereka. Koguo wa mbere nĩ kũrĩa wega, mũndũ acoke ehumbe wega. Wakorwo ũrathiĩ na nduthi wĩhumbe wega, ndereba cia ngari. Gũgũkorwo na nundu mwena ũrĩa wa rũgongo, koguo no twende kũgitĩra accident rĩu cia kũu ũguo. No wambe nginya wakorwo nĩ mũndũ ũratiga twana nyũmba, tiga gũtũtigĩra njiko ĩ theri, amba ũreke tũrĩe, reke tũnyue ũcũrũ. Koguo ĩno heho twĩ nayo ndĩrathiĩ handũ. Nĩ wega mũno, nĩ wega mũno. Ũcio nĩ director Mũrage, nĩguo tũmwĩtaga gũkũ kaunti ya Murang'a, na nĩ akĩrutagĩra mũno maũndũ-inĩ maya megiĩ ũcenjia wa rĩera wa ngeci. Nĩ waigua aranjĩra wega nĩ twĩhumbe nguo cia ũrugarĩ, heho ĩno ndĩrĩ kũndũ ũrathiĩ, na mũndũ akĩrĩa kanyamũ karĩa gakũmũhe ũrugarĩ, gakũmũhe hinya, kanyamũ ta mwanga. Nĩ njiguaga mũcai akiuga nĩ endete mĩanga mũno, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkiuga ũrugarĩ umaga na nda. Na tũkĩrĩkia wa ngeci, ũngĩrora thara ũkũrĩte mũno, thara ũkũrĩte mũno nĩ tondũ nĩ waigua mbura ĩrarĩ nene mũno. Ũngĩrora thara ũcio, korwo nĩ rĩrĩa twagĩkoragwo kũrĩa gwitũ Kagongo kwa nyina wa Mwanĩki, nĩ atwĩraga tũtue thara na tũkahĩtania nake mũno nĩ ũndũ wa gũtũkuithia rwamba, tondũ ũhoro ũcio niĩ ta niĩ ndwanjũkaga. Ũcio nĩguo thara ũrakĩona, na nĩ ũkũrĩte na njĩra nene mũno, na Ngai agũgĩtuĩka wa kũgocwo nĩ tondũ nĩwe uragia mbura, nĩwe waragia rĩera, waragia riũa, na nowe ũtũmaga nginya kũgĩe na kĩnundu. Tũraumire mwena wa Kĩrĩa-inĩ mũthenya ũngĩ, na Alfred Maina nĩwe ũrarĩ ndereba itũ, na nĩ aragĩkĩgiĩkire mũno nĩ tondũ nginya tũtirahotaga kuona mbere wa ngeci nĩ ũndũ wa kĩrĩa twĩtaga thatũ, tondũ tũrathiaga handũ tũkarũgama, Alfred agatwĩra ndarĩ kĩndũ arona, no mũico wa ũhoro nĩ tũragĩtuĩkire a gũgĩkinya o wega. Ũguo andũ nĩ meharĩrie, arĩmi mwĩke ũguo mwerwo, mwenje benji, mũcenjie ũrĩmi, ũcenjia wa rĩera wĩkuo na nĩ real. Ũyũ nĩ mweri wa gathano, nĩ tũgũthiĩ ũguo tũkinye wa mũgwanja, tũthiĩ tũkinye mweri wa muoria nyoni wenana, ũũ naguo nĩ ũkoragwo na heho thikũ icio 8 ciakĩrwo haha nĩ Mũrage. Na kwa ũguo nĩ tũmenye tũgĩcenjie ũrĩmi witũ. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina, wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Twacokie ngatho Wambui, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria kwĩ Wambui ndagĩka ĩngĩ na nĩgetha akorwo agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ ũrĩa magĩikaire mwena ũcio wa kaunti ya Murang'a. Tũrarĩkĩrĩria na Bazenga na tũkũrĩkĩrĩria na rũgano rũrũ rwa counties, tondũ county ciakĩaga mbeca, ũmenye amami aitũ, cũcũ aitũ na aciari aitũ nĩ megũkorwo hihi magĩthĩnĩka, ona brother, ariũ na arĩa maitũ. Ngakĩona thĩinĩ wa karatathi namba 4 ga The People Daily maugĩte atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna ũrakorwo ũkĩimba nĩ tondũ Senate nĩ ĩkoretwo yagĩte na mbere gũthiĩ kũrekereria mbeca cia county nĩ ũndũ wa formula. Nĩ formula ĩrĩkũ ĩyo, mũheshimiwa? Reke njuge formula ya kũgaya mbeca thĩinĩ wa counties, he bill ĩtagwo Division Revenue Bill, na Division of Revenue Bill yarĩkia kũhĩtũka na yarĩkia kũhũrwo kĩrore nĩ president, wĩra ũcio ũngĩ ũtigaraga wĩra wa Senate, tondũ Senate nĩyo ĩikaraga thĩ ĩkarora o county o county nĩ mbia cigana ciagĩrĩire kũmĩkinyĩra. Koguo that is the formula. Koguo kĩrĩa kĩmahĩngĩca thaa ici rĩ, nĩ tondũ kwĩna new formula ĩkoretwo ĩproposetwo ya ĩracenjia formula ĩrĩa yarĩ kuo hau kabere, and most likely no korwo nĩyo mahete teething issues. No ngenda kuga atĩrĩrĩ, ũcio tiguo ũndũ ũrĩa mũnene wagĩrĩirwo gũkorwo atĩ no ũtũme county ituĩke atĩ nĩ iracenjerio mbeca. Formula no yũkage thutha, no Senate has power ya kwamba kuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩthiĩ gwĩ counties, every county nĩ kinyĩrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ, mekage formula thutha, tondũ ti mbeca ciothe iheanagwo at a go. Mbeca iria ciothe ithiaga county ithiaga in quarterlies, na quarterly koguo no na njĩra nguhĩ, Senate it has power kuga mbeca nĩ resource cia quarter ya mbere cithiĩ county, wakamwĩra maiguithanie formula cia maũndũ macio mangĩ. No matingiuga atĩ makarelease mbeca rĩrĩa makaiguithania formula, tondũ formula no mathigithane mũno magĩkaiguithania, yes. Koguo nĩ maũndũ marĩkũ tũgũkorwo tũkĩona magĩkwama? Mũtĩ wa mbere nĩ atĩ reke tuge kaunti cingĩtuĩka nĩ igũcerithio mbia, no kũgĩe na mathĩna manene mũno, nĩ tondũ nĩ atĩ kaunti ndipendaga na mbeca icio ciumaga gwĩ thirikari nene, na ũngĩtua kũrora ti kaunti nyingĩ ihotaga gwĩ sustain na tũbeca tũrĩa marogotaga twa kwao. Koguo rĩ, madipendaga kũrĩha mathirĩ marĩa ma project iria irutĩtwo, na madipendaga kũcirĩha na mbeca iria marimitagĩrwo nĩ thirikari. Koguo nĩ kuonania nĩ gũkorwo kwĩna thĩna wa supply, na nĩ gũkorwo kwĩna thĩna wa project wa construction ya project, ona kũkiria mathirĩ marĩa makũrũ no gũkorwo kwĩna thĩna. Koguo in that particular case nĩ kuonania nĩ county nĩ igũkorwo cihana ta ici grounded, na maũndũ macio nĩ mekwenda gũtengerio na ihenya mũno. Ihinda ta rĩrĩ rĩa COVID, county ici nĩ iraheirwo mbia cia kũhota gũtekea ya maũndũ ma COVID, na county o county nĩ ĩraheirwo wĩra wa gũkorwo nĩ ĩracaria isolation center. Matingĩhota gũkinyanĩria ikĩro ici cia gũthondeka isolation centers, na no nginya county ĩkorwo na handũ hena itanda 300. It will not be possible angĩkorwo mbeca ici tikũrĩrĩcwo mahinda marĩa magĩrĩire. Alright. Ta reke ngũrie nĩgetha tondũ nĩ warĩrĩria ũhoro wa mbeca na nĩ wahutia mbeca rĩ, andũ arĩa tuge gũkĩthirĩrĩkĩra mwaka, andũ arĩa matakoragwo marĩhĩtwo tenders, hihi we ũkĩingĩra kana gavana ũcio ũngĩ ũkĩingĩra rĩ, marũmagĩrĩrwo nũ mathirĩ mao, na hihi ta Nairobi nĩ mwarĩhirie andũ othe? Wa mbere, wa Ngeci, thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ, na nĩ ngwenda mũthikĩrĩria athikĩrĩrie wega, kuma rĩrĩa thirikari yokire ya thirikari ĩrĩa ĩkuo ya new constitution, new constitution order, rĩrĩa yokire nĩ gwathurĩtwo kamĩtĩ yarĩ interim. Kamĩtĩ ĩyo yarĩ interim yarĩ ya gũtigĩrĩra transition cia kuma the then local authorities to the current county government, na nyamũ ĩyo nĩ yacokire collapse after 2 years, nĩ yakuire. Ona gũtuga nĩ yathiathire kinya ta mĩaka 3, but it's already dead. Wĩra wayo warĩ wa gũtigĩrĩra nĩ kwakorwo transition icio nĩ ciathiĩ na mbere na undertaking ya liability o county county nĩ undertake those liability, tondũ mũrigo ũrĩa warĩ wa thirikari ĩyo yarĩ kuo, inyuĩ muoka muoya assets na property ciothe na mwacoka mwa undertake liability ciothe. Koguo gũtirĩ mũndũ wagire kwĩrwo ndekũrĩhwo atĩ tondũ ti thirikari yaku gavana yarĩ kuo, atĩ tondũ yarĩ thirikari ya mĩa. No nĩ ũgũkora Wangeci nĩ gwakorirwo kwĩna ũkora mũru mũno, tondũ mathirĩ macio matiarĩhirwo up to date, na ta Nairobi County yanyitire bairũ icio ciothe cia mathirĩ marĩa makũrũ ikĩigwo thitoo, Oh Lord. ikĩhingĩrwo na loka. Ta njĩra andũ acio na already nĩ ma expendete, na mũndũ akaruta wĩra wake na ũgathira. Akoya ũcoke marũni. Ũcoke uga bairũ cia ciothe hingĩrwo hingĩrwo, ũkũndinwo na maũndũ marĩa fresh. Kũu nĩ kũraga andũ me muoyo, and that is very terrible. Noguo nĩguo kaunti ya Nairobi yekire, na ndĩreciria haro ĩyo to ya kaunti ya Nairobi, nĩguo kinya kaunti iria ingĩ ciĩkĩte. Na mũtino ũrĩa ũngĩ mũnene, thutha wa gĩthurano kĩa mĩaka 5 gũthira ya magavana marĩa mararĩ kuo, ningĩ mathirĩ marĩa gavana ũcio aratigire, ũrĩa ũrokire ndarenda kũma accept na mwarenda kũmaiga kando, ambe adiru na make. Make, ambe arehe expenditures ciake. Na ndĩrakorwo ũcio nĩ ũrimũ ũrĩa mũnene, tondũ no ta mũmbunge ũkoraga project irarĩ nuthu cia mũmbunge ũcio ũrarĩ kuo, agatigana nacio ambĩrĩrie ciake njerũ, ici ingĩ igatuĩka white elephant. Atĩ itikagwa- Ituĩka gwetanagio nake, na ũcio ũngĩ. Ũcio nĩ ũrimũ ũrĩa mũnene, na andũ arĩa metagwo leaders nĩ mekwenda mahingũke, tondũ mbeca cia mũingĩ itigĩtuĩka cia gũtuĩkaga cia gũikio iria-inĩ o ta kĩndũ hatarĩ. Who should be held accountable? Niguo na nĩ wauga tondũ ta rĩu In Nyandarua short, Nyandarua nĩ gũkoragwo na andũ acio installed metagwo andũ project. acio metagwo incoming governors, acio nĩo magĩrĩire gũ take responsibility, na nĩkĩo mũndũ governor nĩ CEO. Governor wa thikũ ici ti arĩa marĩ kĩrĩa twetaga ta former mayors. Former mayors matiarĩ powerful mayors. By then twahũthagĩra town clerks, they were the chief executive. Today acio marĩ ceremonial. Today governor is not ceremonial, governor is a CEO. Koguo governor nĩ agĩrĩire gũtigĩrĩra andũ arĩa marutĩte mawĩra nĩ marĩhwo, na nĩkĩo nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩka budget ciake, agaset aside budget ya gũkiria pending bill. Na nĩkĩo tũrona mũndũ ũgwĩtwo CS wa finance akĩ-insist atĩ county yothe ĩtararĩha pending bill nĩ ĩkũhingĩrĩrio kũrĩhwo, kũheo mbeca ciao, which is very good, tondũ ndwagĩrĩire gũthĩnia andũ. Andũ matuĩkaga auctioned, andũ maribocagwo, indo ciao iripossessagwo, na andũ acio nĩ ma deliver services, na services iyo nĩ barabara wendaga, barabara ĩyo nĩ yakirwo, ũhũthagĩra barabara ya mũndũ athiĩte Equity agakomba, ũcoke wĩteage nayo no mĩkĩrage kĩraũni kĩa kaunti ya Nairobi, na mũndũ ũcio nĩ gũkua arakua nĩ thĩna. Gũtirĩ mũndũ wĩna thaa nake na gũtirĩ mũndũ ũramwĩciria. Koguo ĩkwo atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra icio white elephants na andũ arĩa makoragwo matarĩ na moni? Na njĩra nguhĩ, nĩ tũra thĩinĩ wa budget committee nĩ tũkoretwo tũtindĩkĩte mũndũ wĩtagwo CS wa treasury nĩgetha atũrehere list of all those pending project, na nĩgetha tũ decide ũrĩa igwĩkwo, tondũ tũtingĩkorwo tũrĩthiaga tũkĩhĩtũkia mbeca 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 tũkĩũragaga project ciatigirwo na Manuthu, kũu manuthu. na itirĩ ũndũ ciĩkaga, nĩ tondũ ikorwo na icio nĩ mbeca twahũthĩrĩte. Koguo, after having the whole list, no mũhaka tũthiĩ tũ budget mbeca cia kũnina mĩradi ĩyo yothe ĩrĩa mĩradi Yakomire. Yakomire. Na ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩingĩrĩra nginya ũhoro wa aruti a wĩra. Ũkoraga andũ arĩa matigwo nĩ gavana mũna mokaga kũherithio nĩ gavana Of ũcio course, ũngĩ. that's what happens. Nĩ watho Tondũ nake gavana o aroka nĩ arenda gũkenia andũ arĩa mararĩ campaign nake, koguo arenda gũka kinya abutie andũ wĩra nĩgetha one ha kwandĩka andũ aya ake. Nĩ andũ nĩ magĩrĩire kũmenya atĩ woka obici ĩyo woka, acio mekuo nĩ Kenyans and they are equal Kenyans. Koguo ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ aya mainũke nĩgetha we ũrehe andũ aku. Ũcio nĩ ũkumbavu. No nĩ kacumba twagĩrĩire gũkorwo atĩ it is not existing. Na reke ngwĩre, nĩguo kuona ta rĩu county government i thĩna mũnene mũno, tondũ ti mbunge icikoragwo iki oversight. Korwo nĩ mbunge oversightaga counties, ndĩrakwĩra ikinya rĩrĩ rĩkĩoyagwo. No rĩu senate nĩ nyonaga nĩ yakomire, tondũ ndĩrĩ makinya yoyaga, ndĩrĩ ũndũ wĩkaga, ndĩteithagĩrĩria kinya andũ aitũ kũrĩhwo mathirĩ, nĩ toro mũtheri matũraga haha moete mĩrĩngĩti. Yes. Haya, Koguo the biggest failure is the senate. The Senate. Tondũ acio nĩo magĩrĩire Magĩrĩire kũrũmĩrĩra acio nĩo mĩradi ĩyo. magĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na pending bill na mathirĩ mothe nĩ marĩhe, na project gũtirĩ na pending project cia white elephant itararutĩrwo wĩra in the counties. It's No very ũguo unfortunate. matiĩkaga. It's very unfortunate. Yes, very unfortunate. Tondũ Wanjikũ akoragwo akĩreherwo mĩrandi nuthu nuthu nuthu, ũyũ ũngĩ nake agoka akambia kũhũra siasa na nyamũ ĩyo, akambĩrĩria ciake agatiga nuthu. It's very Wangeci, unfortunate. ũngĩthiĩ ũrore ũrĩa kũhana, no wĩtĩkie ũguo ndĩrakwĩra nĩguo, na it is serious. Na ũkoraga project thirikari ihũthĩrĩte not less than 500 million. Oh God. 500 million, that's half a billion. Project iyo gatigwo ĩ 90% na ĩkariganĩra. Can you imagine? Very Value ya mbeca icio igacoka kuma kũ? Senate nĩ ĩkomete, koguo nĩguo wauga. Senate ni blanketi na wamelala. Mekwo atĩa? Waamuke kazi. Wamuke. Yes, maremwo nĩ wĩra rĩ, Wanjikũ, nĩ wĩra waku, disband them. Disband them. Yes. Tũkĩrĩkĩrĩria, kiugo kĩa mũico gĩa thayũ nĩ kĩrĩkũ wĩna kĩo, mheshimiwa? Niĩ no encourage andũ aitũ, ndĩmere matige gũkorwo mena heho ya gũkorwo atĩ nĩ tũkoretwo tũhĩrĩirio nĩ ndaimono kana tũmĩtaga kĩng'ũki na njĩra nguhĩ, kĩng'ũki gĩkĩ kĩa coronavirus. Onakorwo nĩ gĩũkĩte na njĩra nene, niĩ nĩ ngwĩra andũ matikagĩe na hahũ na mamenye atĩ O no mena kĩhoto na no mena hinya wa gũtũma mathiĩ mbere. Koguo rĩ, niĩ ndĩrera andũ a Kenya, we ũtige gũkuĩra nyũmba nĩ ng'aragu. Wakorwo nĩũĩ kũrĩ ũndũ ũngiuma nyũmba ũgeke, uma nyũmba ũthiĩ wĩke ũrĩa wagĩrĩire, tondũ thirikari ndĩkũhingĩrĩirie nyũmba. Andũ aingĩ marahoya irio me nyũmba na no umagare ũgeke ũndũ, na thirikari curfew ĩkĩrĩte ya thaa 3 cia ũtukũ. Koguo mathaa maya mangĩ mothe kuma thaa 10 cia rũcinĩ rĩ, nĩ wagĩrĩire kumagara ũkamathe, ũkamathe. O kũrĩa ũriumagara, ona ngorwo nĩ handũ warĩ wĩra warĩ mwega mũno, thiĩ ũrute wĩra ona wa mwako. Tondũ for the time being, nĩ ũndũ ũkaikaikara nyũmba ũhotagie ciana, ũhoyage irio wĩ nyũmba, na kũrĩ ũndũ ũngĩka. Koguo ndĩrenda kwĩra andũ aitũ, andũ aitũ mũtige gũkorwo atĩ mũhotometio nĩ nyamũ ĩtagwo stigma, atĩ mwĩhithĩte kũu nyũmba, na ũmenye ona nyamũ ĩtagwo virus no ĩgũkore nyũmba. Koguo what you are supposed to do, walk out, uma kũu nyũmba, thiĩ mathaa macio ũhetwo nĩ thirikari ma kũmatha, umagara ũkamathe. Na ndũgacagũre wĩra nĩ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ona ngorwo ũrarutaga wa karani, na ihinda rĩrĩ gũtirĩ naguo, ruta ũrĩa ũroneka. Tondũ no kahinda kanini makambuni mambĩrĩrie macoke mahingũre na tũcoke back to normal. Koguo ũguo noguo ingĩra andũ aitũ matige kwĩhũtia me nyũmba, andũ arĩa mena ũhoti na hinya maumagare. Andũ arĩa magĩrĩire gũikara nyũmba no atumia arĩa akũrũ na athuri arĩa akũrũ, na acio nĩ twagĩrĩire kũmahe irio tondũ ona mbere ya corona no tũramaheaga. Nĩguo. Koguo that's only I would say. No andũ arĩa mena hinya wa kũruta wĩra, wake up and work. Andũ a gĩcigo gĩaku? Andũ a gĩcigo gĩakwa ngũmwĩra nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ĩno ya corona. Na nĩ ngũmwĩra nĩ mwĩmenyereire wega tondũ thĩinĩ wa Nairobi, thĩinĩ wa kaunti yakwa gũtirĩ kũrakorwo na cases cia nyamũ ĩtagwo coronavirus. Na ngũmũhoya mũthiĩ na mbere kwĩgitĩra oro ũguo, andũ nĩ mekĩre mask, na ndũgaikare thĩ wa ndũkaumagare kwĩ public, ndũgatonye matatũ, ndũkahaice nduthi ya mũndũ ũtarĩ na mask, na wĩtĩkĩre gũ sanitize every time. Na nĩ tũkũhota gũ survive na kĩng'ũki tũkorwo twĩ mbere yakĩo, tondũ no mũhaka tũcinde kĩng'ũki gĩkĩ, tũikare mbere. Thengio mũno nĩ ũndũ wa ciugo ciaku cia ũgĩ mũno, na thuranĩre Ngai wa muoyo kũrathime ũgĩthiĩ kũnyua cũrũ, tondũ nĩ njũĩ ũthiĩte harĩa ha mathĩ kũnyua cũrũ, nĩ ndĩronire nĩ arahingũrire. Ũthiĩ ũmũgeithie mũno. Thengio, thengio mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa mathaa Thank you very much. Thank you very much. Tuma na Bazenga, mheshimiwa wa kũrĩa Embakasi, agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ maingĩ megiĩ thirikari, mũtongorerie na maũndũ megiĩ coronavirus. Na nĩ akiuga ũndũ ũmwe wa bata mũno, atĩ thirikari kana mũno Senate nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrora white elephant icio project ciarũgamire. Andũ matũraga magĩũkaga kwambĩrĩria project over project over project, ũkoraga nginya na kũrĩa thoko ta gwitũ korwo thoko ciarũgamire, mũndũ agoka akambĩrĩria miradi yake. Senate na gũkorwo ĩkĩgitĩra andũ, andũ marutirwo, andũ marĩ ma professionals magĩthiĩ kwandĩkwo thĩinĩ wa county mabutagwo wĩra ta ciana, mũndũ watigithirio wĩra. Mũkoragwo mũgĩka atĩa andũ mwagĩrĩire mũkorwo mũkĩrora maũndũ mau? Mũkoragwo mwetereirio rĩrĩa mũgoka mwambie kwĩrwo nĩ mũheo mbeca mũhagũre ũũ kana mwage kũhagũra ũũ? Ũcio tiguo wĩra. Wanjikũ nĩwe arenda kũrutĩrwo wĩra, ta ũrĩa president augire rutĩra Wanjikũ wĩra, na Bazenga nĩ auga atĩ Wanjikũ nĩwe ugaga na nĩwe akoragwo na kiugo kĩa mũico. Na niĩ ngakwĩra ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Ndũgathiĩ haraya, no tũgũcokereria. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus